mware wito ni ndoka na ni wakiona riu arutirie kwitanira bara agigiuka ingirite nduka-ini agiuka tuikarite na ithui haho agiuka okire ahitukite ona ndakugeithania ona kuruta uira itondu ngiwe ona tani tiga muhunjia ri tutereganite nawe ni nguka ngwirira Ngai anjikire kuma itigana uyu hatire kinya uira ona hatire kugeithio oka agikinyithia murango oka augite atiriri na ni ndoka ni wakiona ni ithaa ririku ndoka riri thaa 7 ni wakiona ni ithaa ririku akinya hari ni riu akinyita uguo akinjira ni gatuhonoketie ndamenya ndari ahurira thimu kumenya mwana kana ahonire ri ni wa estate yakwa ndari oka kundora kana kirore mwana uyu ri ni ndahingire maitho ngimwa ni ndakwira ngihinguria maitho maya muhunjia ndakwira ngihinguria maitho ndigagukore haha ni umire ndukanyone Ngai ndukanyone Jehova riu ndaigua kiruo ndaigua ruo tondu ni ndirikanaga he kiugo oigire nyumba makenyua cai akiuga atiriri atireke maundu mangi mekikage Ngai agatuma andu Ngai agacemania na andu taya mangituma mugithi hanene nao riu ningi ni acoka ni oka akuotete ni ithaa ririku oka nona kungeithia ni aranjuria ni gatuhonoketie mbere yo ni muoyaine na muhunjia uyu ndiamuonete ni ndonaga ni ageraga hau tondu ri okire ri ni ndonire ni mundu ndanona uhitukagira hau ugu nduri mucirika wake Asa no maundu reke mekikage mundu uyu mungithi kuraihu ni tondu Ngai ni acemanagia ni tuma andu macemanie mungithi nao kuraihu okay uguo ni ta nyoka riu ringi kuma hindi iria na mutionanite na tutie tuonana hatire ngeithi ona hatire ngeithi ni gatu uhonoketie ndagucokeria ngatho cia mwanya muno mwirori-ini tondu wa gukorwo uri oro haha thiini wa TV ino itu ya Jahu Galaxies ni njitagwo Pastor Jeruthiga na ngwiraga thank you muno ni gutwenda ni tondu wambaga kuhinya channel ino wambe uthikiririe uria tugite ona ukamba kuherera ringi channel ingi o ciothe ukamba gweterera kiria gia pop in thiini wa kindu gigwitwo thimu yaku kana TV yaku kana gadget oro yothe iria utwirораgira nayo guko Jahu Galaxies tugaino ni ministry tutiri kindu twitagia kurihia ona gutiri mahuthiro mangi twikaga ati maundu mangi oro mothe ni gutungatira mioyo ya andu makainuka maria arathime hamwe nogu ni tukwenda gucokeria aria othe moka guku magatunyita mbaru ona magatuhe mitwira tuheanaga na makarugama na ithuo namwe magaturihira ginya kuria twikagira wira uyu ona ningi ona magatufuerera ngari ria turathi kumagara gucerera andu uguo aria mahinyiririkite na matongoretio na megwitwo Penan Digital aria makoragwo mari uteithio muno kuri andu aria othe mendete kuruta wira na thimu uri oro gwaku mucii ukahuthira thimu yaku ukahota kwendia na kugura currencies online wagura ukendia ugathondeka faida guthoma githomo kiu ubataraga kuhura namba 0707 037 795 0707 037 795 ni uguthomithio gutiramakania kana wi munini kana wi mukuru miaka o yothe no uhuthira patani ukoro ukihuthira thimu ya touch kana ukoro wina internet riu ri tukire na mundu ukite guku gwitu nigetha eiturure na riu ri uhoro ni uthire handu hangi wacenjia kidogo tondu riu ningi ni ukorire handu turaria na atungatiri riu ni uragutha atungatiri kidogo tondu atungatiri aria mari kindu twitaga kakara ni muroro tu guku kwa Jahu Galaxies atungatiri aria mekakara atungatiri aria maragia ndeto cia maheni ukera mundu ni urathi kumwika deliverance na urenda kumuitiriria maguta kana ukamwitia kihato kana ukamwira aruta igongona Margaret pole sana ni kuhitukirio maundu mau mothe ni atungatiri riu tugukinyitie hari tugukinyite riu ni riu ndekirwo thi ni we riu withi ni we urang'ang'ana na ndahihinywo muno urute ndirero
tema toa yote riu ri no gutua no ko fake gutua nigetha urekio urakinyu kwanja riu no agukinyite nda akuigiria iru ria kenda na ni akuhinyite haha oguo na no igua arenda gucemania kiria riu ri ningikigeria ku fake gutua no ndingihota gutua tondu nia ndungitua wi muhinyo by the way ana no arakuri uraga gutua niki toa yote riu na ni ndira struggle njukire na ngwi cia kifeel ni tura struggle ni turagiana ni urenda gukira ni ndienda gukira no ndirakeigua nie ndirakeigua ona haha the ndirakiure te kaini ndi murwaru ni ndokira ha na ni mwitani ri uguo ni kuga desen ni ndokira ha gwikirwo thi ni ngigiukira ndagekia ngiukira ndokira ru ndiwe uguru wanjigireire na ndatindite fasting muthenya ucio ri ngigua kuira ngoro ngianjia gweka riu agiuka riu ndweci riu ndeciria ni kiria giake no ni ndo power ni power kira kuga kiria power anointing ndiona riu okete na kuri nie na ni ngai ngigua ndoire guoko na iguru guo ngira ngai tori oturaga muoyo Jehova ndumukanie tori oturaga muoyo thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ogo ni gwede ni watieka nawe ni kunderibana riu ni ndoire guoko na iguru ngianjia gwita na iguru akanio na kumone Jehova yuguthioma ndiguthioma no ni kwina hinya ndaigua he hinya ndaigua ona ngita Jehova titugo guo ndiramwita tha ici ritwa Jehova ndiroima rina hinya muno gaturume ka ngai haleluya riu ngigua ni hinya riu guo ndakenguhiriirie no agiuka akenjuria uringiria wapi riu ni ngeina ugire gaturume ka ngai uguo niguo ndaugire ndagukihiriirie ni ndaguhiriirie age mwanake wakwa nake tondu ni kurugane wigwa data na mokire kihwaini ngiruga ri mwanake wakwa ni wendetigire riko ngimwira aruge no nake ni etirwo akirwo onake oke atige uguo areko nake oke agiuka pastor wa mwita netwo riu oka ri anyitite kana riu ka muiritu agikirwo aige mwana thi mwana ona ni ekurira aria mamuoi mathi ona ni ndithi ne ararira ngioya mwana riu mwanake wakwa kenyito ngirigwo riu nake riu arenda kuhoeruka nake no nake akirundwo ni ndingikwira ekaga atia mwanake no nake tonio ni nyamo ici ri na ni mundu strong mwanake oyo pastor agithi kumwika ati uguo nake amunyitire haha mwanake akinyitha pastor riu ndakumukinyira ndahotire kumukinyira riu amunyitire na ni mundu kire na hinya akimomithia akinyita icoka-ini ti tai muno cia momithirie riu ni ndikiwe sira thini wa mwanake waku riu mwanake ndahiticio atakire murwaru mwanake wakwa mwanake ndireta nduge akora ngithinagia tukabici ni kanyama karahia ekire tukabici na ndere akundugira ni mone akire na daimono cio mwana urathikira mundu ena nderu riu omithia pastor atia kumunyita na hinya tamu overpower ena hinya kumukira uguo we amunyitira icoka-ini ciake no na riu amunyitire moko ndangihota kuoya moko amurehe uria onire hihi tugikwo akirega kunyitwo akikihoya riu amunyitite akihoya no riu niareka riu mwanake nurahoya ni pastor anyititwo uguo nake riu ndui no amunyitite riu no riu dana riu to gukiuga rauga pepo iria ci thiini wa ciume cie nyumba ino ni twacituma kuriku uguo na Gikuyu yahoyaga na Gikuyu riu ri tugukirika uguo no ngithoma mwanake wakwa arakarite ngimuthoma ni agia na anga na tugigicokania ite ngithie gukirehe gacai ngithie riko ri ndagereire bafu ngiakia thimu yakwa tawa tondu ndu na hindi ndugamite ni ndigwa ku ni kuratura ngiakia tawa ngimurika ironda guku guothe kuihurite riri manyamu ma thakame ndio kana nuri waruma kigwa ukagia na kinyamu gituragwo kikoima thakame riu ni cio ciarire guku guo cicorete magego exactly ni iroruha ciurite guku guo cina ni njiro ni ndo njiro uguo riu ndaiguire ni ndaumukania ndaiguire ui ni twa follow
nawe ni ndeugire ni kuborwo tondu riu ri na ni ngwenda gondue thakame na hau niho ndamenyera ona thakame iria yumire kanwa-ini ka mwana ri ni kanwa-ini gake ndaingira riko ngira Ngai tore uturaga muoyo we ni uwi thina uria ngereire wa mwana uyu na ni uwi ona korono kiorone ngerirwo njirwo ndiri ni ngereire nigetha mwana wakwa hone oguo wera Ngai ni kuhandira hoya riko ni kuhoya ndirahoya na thauti no ndianiriire ngira Ngai ndaguthaitha tondu ni njui kuri andu angi magereire mangigerera thina ndukareke andu aya magacemania na andu mena thina tondu andu atiaku riu ni ngioya cai na ngigua ndina cira nao ngioya cai ngimatwarira ngimera riu ri he undu ndirenda kuria tondu ni kuigua njiguaga na ni woka gwakwa nyumba ngiroria riu no uri umwe angi ni makirite ati ujire hunje ni igana me guku ni andu atatu ni andu atatu no riu muhunji mu pastor wa deliverance ni uyu ni umwe ni we ona ngiona matimire ndigwicia ni maimire maritie tondu ngwicia riu no aratangitite meke atia moke nao ngimoria riu ri ngiuria atiriri kiugo kia Ngai ri thomaga gikauga Jesu agituika na mutheraba iguru ri oigire yote yamekwisha na tukaina rwimbo tuinaga atiriri ati ni akuire mehia makwa mothe na irumiria ndarumitwo nacio na riu haha ri ndaigua mukiingata ngoma iria cithiine wa mwana uyu ri mwanjira ndimunengere ndute kindu ni kuga umuthi uyu korwo ndiuma na kindu kiu ndingiateithika kana rucio mungitwo kundu kwina thina ta uyu ri mundu ucio muthini utakona kanyamu angiruta ri ndagateithika kiu ni kimwe ngimera tondu Jesu okire agituika muthinjiri Ngai munene akimomora magongona amomorage magongona ona thiini wakwa maria mothe twarutirwo yani maria maithe maitu mehia ma maithe maitu agimakua mothe ri niki kiratumanie munjire no nginya momore mathabahu kiu kingi kiari kiriku to ndamoririe ciuria ithatu na no kongi anja nicio igutuma amenye kia gatatu kiari kiriku kia mbere ngikirwo Jesu ri thakame ya Jesu ri ndihonagia mirimo ni mehia itheragia na ng'ombe tondu itirutagwo tha ici gutiri ng'ombe ri nikio maretia ki mbeca haya ni ndamoririe ni hamandiko moigite no nginya turutage kindu ngithomerwo mandiko maria ma Gideon niwe wamomorire kigongona gia ithe kia muhiano nigetha kihanda kigongona kia Jehova Ngai na Ngai agika maundu mega bururi ucio wao ngikirwo horo ucio no maundu macio mothe na ndataririo ri sikurithika uria ndaiguire thiini wakwa aya ti ndungata cia biu hawa wamenikon hawa ni kuninyang'anya wameninyang'anya magikiuma magithie na mbere yo menya ni ndarutite ninge 5,000 na 500 na ni ngiruta 5,000 na 500 ri tondu muiritu hindi no akiambiriria kurwara ri ni oiga hindi rio igirwo wira ni muiritu wakwa handu fulani ri ni oire ni etirio 5,000 ni pastor fulani wa kundu athite Agamoro kuria kwe Igato ni njoro ati ni atwaritwo ni mutumia murata wake mathie njoro ati angakahoerwo na mathietirio 5,000 riu ni nani hindi no ndirathinika tu no ndirakigayana na mchungaji wa uria wa twakiri nake ihinda riu maundu maria mwana arauga ri ngirwo no nginya nawe urute igongona rikirite ririku na tondi na mbeca ni ngimenya thiini wa 5,000 ri nguongerera magana 500 nigetha rigikire riria tondu akorwo ni mundu uria agithire akikimwika maundu ri no nginya nani ria kwari kinenehe no wona riu ona uria ona hoya kana ona ya icio gutiri ndu gwacenjirie tona aya magiuka uria ni ahoete na akaga kugia na change riu aya ni magithie ngita mwana ngimwira tathania kanu ngimumurika ri we ciake ona ni gutaruka itarukite we ni ironda ni ndirona kinya undu ngimunyita tunyama twiku utarure we ndari na njiru ciake ti njiru
pastor no Chake nĩ ndune. ciake nĩ ndune nĩ nyama rona tũthakame tũrauzwo kũrĩ ũguo rũthingo-inĩ gũkũ ũguo rĩu rĩ mwanake nake nĩ umire agĩrĩra ngui handũ agĩragĩra irio agĩũka ona ndĩkũrĩa arakarĩte ngĩmũikaria rĩ ngĩmwĩra ikara thĩ ngĩmwĩra nĩ kũrĩ ndenda ũmenye nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩ wa ma na nĩ ahonanagia na nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai na cingĩka maũndũ mega kũrĩ marĩa wona meka mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũkwĩra arĩa moima gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ti ndungata cia Ngai ũrĩa tũĩ wĩkaga maũndũ. Kijana mimi mama nimekasirika sana sababu hii mambo yote sasa sisi tunaulizwa nini? Sisi hatukuwa, mimi nilikuwa nafikiria watakuja waombe fulani alafu sababu ni yako na shida. Sasa sisi kuangushwa hau niho ekũnjĩra we niwe ũregire nake tonyo ni ũrĩa twĩkirwo niwe wanjĩrire nĩ kũmũrũmia amũrũmirie rĩu natwa kũinamĩrĩra mũkinyĩre ndangĩhota to nĩ amũtindĩkĩte muhunjia hau arũmĩtio ũkomithio rĩ ti ndaimono cia kũrũmĩtie brother nĩ eyumbũrire tondũ nakĩo nĩ kĩmwana gĩkĩrĩ na icoka nĩkĩo gĩa kũrũmĩtie ti mahinya ma ndaimono tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo wathire ũkiugaga nawe ndaimono icio ire ci nyũmba ĩyo mwanake nĩ eyumbũrire nĩwe nĩ amenyaga nĩ akũrũmĩtie koguo ayo nake aramwĩra toka nake aramwĩra toka ona nderagwo ria ngwĩcia nake nĩ athomire tondũ nona hĩndĩ ĩno ndegire ngwĩcia nĩ amenyire nĩ kũrega ndarega hĩndĩ ndoire guoko na igũrũ rĩ ngiuga Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatũrũme ka ũthingu nĩ amenyereire nĩ ndare atakĩnguhĩrĩirie rĩngĩ tondũ nĩ ndanjirie gweka no nĩ ndeciririe ndeciririe nĩ ũndũ ũguo ndatinda itarĩte rĩ na nona ndamaka tondũ wa mbere ndamaka tondũ ndikwĩharĩirie wa kerĩ nĩ acoka nĩ anjigĩrĩra irunda-inĩ rĩu no nginya ingĩaiguire kũnauzĩte nona niĩ ingĩthiĩ niĩ ingĩona okĩte ũguo atĩ nĩ niĩ arenda ũguo oke ũguo atĩ nĩ niĩ arenda kũhinya ũũ angĩnjetha njage ingiumĩra reke ngwĩre nĩ tũracoka mũrũri no rĩrĩ ndũkariganĩrwo atĩ gũkũ kwa Jahu Galaxies ũngĩenda gũthondeka rwĩmbo rwaku wĩ mũini na nĩ wendaga gũcuti thenema ciaku nigetha thenema ciaku igĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nigetha at least ũgakĩonaga kanyamũ kana umithio wa YouTube rĩu ũkũbatara kũhũra thimũ 0704774774 0704774774 nĩ ta tũhũ kũrĩha tondũ ũkũrĩha oro ciringi 5,000 peke yake rĩu rĩ Margaret rĩ tũgĩcoka nĩ ũgũtũhe rũgano rwa rĩrĩ kuma rĩu mwanake nĩ mwarekio nĩ twarekio na nĩ warĩria mwanake na ndamwarĩria nĩgetha ndakamene Ngai tondũ ndamwaragĩria ndakamene Ngai nĩ ũgũtũtarĩria atĩrĩrĩ kuma hau mũgũthiĩ atĩa na mwanake nĩgetha ndakamene Ngai oroguo rauga na tena kana mũirĩtu waku wetaga rĩ ni kana nĩ akahona nĩ tũracokire thutha ihinda rĩtarĩ kũnene mwĩroreri twĩna Margaret gũkũ ũrĩa ũkĩte kwĩitũrũra otora onawe ũngĩhũra namba ĩyo tũraheana 0704774774 no ũkĩo nawe wĩitũrũre na tũtiukaga gũcambia mũndũ nĩkĩo number 1 mwarĩ wa ithe witũ ndarĩ mũndũ aragweta rĩtwa ndarĩ mũhunjia aragweta rĩtwa ona ndangĩgweta nginya mwana auge nĩ ũrĩkũ na akĩrĩ na twana tũingĩ no ndangĩgweta auge nĩ ng'ania nĩ tondũ wa kũmenyera tũtirĩ mũndũ tũngĩra gũthũkĩria rĩtwa nĩ tũracoka wapendwa ndiendete kurwa muno na atungatĩri tondũ nĩ mũkĩoĩ ũhoro ũyũ nĩguo hunjagia no nĩ ndĩ thĩna kidogo na maũndũ megiĩ mĩrutĩre nĩ ndĩ thĩna na hunjia arĩa maugaga nĩgetha Ngai akũrathime amba wĩkĩona nĩ ndĩ thĩna na hau kidogo na pia nĩ ndĩ thĩna na hunjia arĩa meka maũndũ matarĩ Bible-inĩ ũndũ oro wothe ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ utari mwandike ni ndigagwo maundu mau maumaga kwa andu nĩ mugaga ni revelation no revelation ni itari basis kiugo-inĩ kĩa Ngai ai tondu
umuthi twina mundu ureiturura guku ugwitwo Margaret ya hena rugano ruritu muno rwa gutunywo rwa gukonwo ni atungateri makiuga ni deliverance mareka na nigwenda ndeithio hau ni mutungateri wi hau ona aria maretikira gu comment kindly comment ugi undu uteithie mwari wa ithe witu tondu okite guku akinyite muico akienda guteithirio mwana wake na ngoro yake ina wendo muno mutumia uyu arerete ciana ciake wika thutha wa gutigwo ni muthuri wake na ena ruo ruingi muno akiririe ciana ciake cituike njega kumukira tani tuthi na mbere na rugano ruru wi na nigwenda undeithie onawe ku judge na wandike ogwo umumiririe tondu nikyo mundu okaga guku kwiturura tutana the break Margaret tukwaritie horo wa uria muguikara thutha uyu no riri ngucokie thutha hanini ahunjia muhunjio uyu wa muhinyo ui riu mwanake ne kana ciana ciaku ikoya atia kiundu kiu riu hindi yo mwanake niwe tukoragwo nake na muiritu riu mwanake to niwe weigua na niwe kinya ndona ni arakara ri ucio riu niwe ndetire na ngimwira ni kuri Ngai na Ngai nikaga maundu na ndakamene Ngai tondu guoya wakwa ni ndeiraga no ko ndakenda kinya kuguoro wa ahunjia kana guthi kanithira ndurandi muringiriirie tondu nona ona ko ndi mareire kiugo-ini kia Ngai ciana andu ikinyaga ikeamurira muturire wao riu kona matirathi kanitha no kai wa meta ko kwina icio ku ni murahoya riu ni ndona ni kumena Ngai na ngikimwaria na ngikiona horo ucio ta wagithira no mwana wakwa ndukariganirwo muthenya ungi ndaroka ndi mutware thibitari hindi na hinyo tuko ri turaroka guthie thibitari uguo ona mbeca ici ndaneana ri ndire na ingi na hoyago ngari ni mundu ngekira maguta tugagithie tugakimutwara thibitari na tugacoka no Ngai no mwega tondu rucini ri ni hahorokire mundu na ndai na nyumba hau itari na mundu na ngiuka na akioya nyumba na akindiha deposit na akindiha cia nyumba riu ni ndona tubesha riu ri ngikira Ngai ni wega tondu na ndamuhoire ngimwira nie ngiruta ngui niwe ndiraruta kurigana na gukiri kana uria njui tukiragwo ati niwe no ndakora haha ri tiguo riu ri na ni rucio no ngathie thibitari ti tondu ndakiona haha na tigo ngona mwana wakwa no arani ndigugithie thibitari ni twakiona mbeca tugigithie thibitari na akianjia ndawa agikinyua ndawa menye riu hindi yo ni rita riake ri kuma riria ndakwirire hindi wengi ni arwara na koma na ndathi na ndamugira riu ni gitirifu kingi giki akoretwo ni anjia kurega ndawa nikio riu ningi anjia kaundu gaka riu ni twakirokire thibitari na agikiaria ni ndagitari muno na kironda kage kunyua ndawa na akinyua ndawa na tugiuka na twagiuka riu haria ni uhoro wa kuhoya na mundu ngi ndaiguire ndikera muhunjia na ndikera mundu ngi tondu ona ndathi wira haria ndarutaga he mutumia wokaga na akendagia nguo hau tugashia nake kiugo kia Ngai ni muhunjio nake ni tukuheana kiugo muno riu ni ndathire ngimuhe rugano ru no mutumia uciariraga maithori tondu twakoretwo ihinda riu atukiaria uhoro wa riri the finished work of the cross niguo akoretwo akinjira no mutumia uciariraga maithori ma mwiri physical anjira ni ndukanjire ndeto icio ciothe Margaret turite twaragia haha itire ciagia handu thiini waku ukaruta mbeca ukaneana nigetha wikirwo agikora na ruo runene muno ni aririre mwana wakwa ahoerwo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday thiko icio ciothe pastor ndari ahurira kunjuria ndona Jesu aruma muko no makigeire hau na makiona ni mumu ndari ahurira amanyohoro wa muko uri arumire yona kana agiuke ndaga guka ri no urakuti bandiko ko ndi barituma riu ri no ni angiakihuriria njurie muiritu arathia atia kana ndahurire no Monday nego kaha kwa wira-ini hindu
ndahanie nä ngenagira Ngai kaundu kau ndagereirio ri nä njigua he undu Ngai endaga menye tondu nä ndakunurirwo kundu kunene muno he undu ndahingukire mande niguo eguka na kwa bahati ri agioka agitukorana ona mutumia wetu ciaga na nä ndämuhete rugano ruriku kuma ratu ngigereirie undu-ini uyu nä atukora nake no arutia gwitanira hanene muno mwari witå nä ndoka na nä wakiona rä u arutirie kwitanira bara agigiuka ingirite nduka-ini agiuka tuikarite na ithui haho agiuka okire ahitukite ona ndakugeithania ona kuruta uira itondu ngiui ona tani tiga muhunjia ri tutereganite nawe ni nguka ngwirira Ngai anjikiire kuma itigana uyu hatire kinya uira ona hatire kugeithio oka agikinyithia murango oka augite atiriri na ni ndoka ni wakiona ni ithaa ririku ndoka riri thaa mugwanja-ini ni wakiona ni ithaa ririku akinya hari ni riu akinyita uguo akinjira ni gatuhonoketie ndamenya ndari ahurira thimu kumenya mwana kana ni ahonire ri ni wa estate yakwa ndari oka kundora kana akirore mwana uyu ri ni ndahingire maitho ngimwa ni ndakwira ngihinguria maitho maya muhunjia ndakwira ngihinguria maitho ndigagukore haha ni umire ndukanyo ni Ngai ndukanyo ni Jehova riu ndaigua kiruo ndaigua ruo tondu ni ndirikanaga he kiugo oigire nyumba makenyua cai akiuga atiriri atireke maundu mangi mekikage Ngai agatuma andu Ngai agacemania na andu taya mangituma muthi hanene nao riu ningi ni acoka ni oka akuotete ni ithaa ririku oka nona kungeithia ni aranjuria ni gatuhonoketie mbere yo ni muoya-ini na muhunjia ndiamuonete ni ndonaga ni ageraga hau tondu ri okire ri ni ndonire ni mundu ndanona uhitukagira hau ugu nduri mucirika wake aca no maundu reke mekikage mundu uyu mungithi kuraihu ni tondu Ngai ni acemanagia ni atuma andu macemanie mungithi nao kuraihu uguo ni ta nyoka riu ringi kuma hindi iria na mutionanite na tutie tuonana hatire ngeithi ona hatire ngeithi ni gatu uhonoketie na nimo enoge no cio ungi oka ndanaingira rugamite hara murango-ini ni ndamurire ni ndiguire ruo utanathi haru oi arakwira uguo anirire kana oka ithako kana nima ni serious atana kingeithia atana kiruta uira ona atana kinjuria mwana uyu hana atia riu ndacoka ndaririkana ona kuma riria okire gwakwa ndari ahurira kunjuria mwana ucio hana atia uguo we ni wa kugira riu ngiririkana kiugo kiria anjirire ndiramahunjia ingĩkĩgunĩka nakĩ makĩrĩta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ we nĩ wamũĩ mũhunjia ũyũ mbere ĩyo ndiamũĩ no ka nĩ ndonire nĩ mũndũ njũĩ no ndiũĩ nĩ pastor kĩũria gĩkĩ nĩ wacokire kũmenya arĩ wa kanitha ũrĩkũ na ndũkaũgwete rĩu ndigũgĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩheo rũgano rwake ni uri tuhe rugano rwake riu ndikwaria tondu tiru rutumire njuke guku no ni hetwo riu kuma haha nigetha oke ri gitagati-ini giki ni ndani amenyeka ni ndaira mundu ri ni amenyeka andu magakwira atia ni cancelled andu makwira tiga ni makanjira ucio ndutigane nake ona tigane ndakonirwo riu ndiraheo kinya maundu maria itangu ni kwaria haha tondu korwo ni rugano riu ngukite kwaria ni ingiheana tondu no njuge uria nderirwo ni andu aria ndaciire nao ri ni manjirie Ngai uriku muhunjia urahithirirwo tu tondu mwari wa ithe witu ni murionana na nduragwetwo ritwa no nduri na ritwa riega ndari ritwa nduri na riega muhunjia tondu ni uratuika no ona no urakikiga kidogo runga inyui ni nyua hunjira njiraga rungo riu ri tigano cio riu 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 ndanyitithania ndari ahurira thimu ni okana ndaririkana kiugo kiria njirire aririe ni kwaria aririe uria ungiciria warie ni ko mundu uthinkaga around weciria no wanirira ni nyona ati
kwaria aragia enda ukakora kiri honoketie akianirira ehe haria nyumba ugire ona reke Ngai atumage maundu mangi mekikage Ngai agatuma andu macemanie na andu mungithi nao handu mukiri agathina magatongaga riu kiugo kiu nikio ndaririkanire na ngimenya ugu mundu mona ndari na bata na mwana wakwa hana atia oka kurora ni aronire handu angiona karima gake gakwa igaukagia ndama uthambagia ikombe na iguru mugatigana thiini riu ni ndamukomire na ikoma ria rinene muno tondie ndakumuona ni ndamurire ume othie itanera muthuri ucio ona ndingikwira hanaga atia no ni ndiramuona haria rugamite murango-ini ngiuga itanera muthuri uria maundu maria wekire gwakwa akihugukira akiuria mutumia uyu atiri kai kwina uru mutumia akimwira ndiui ngiuria ni uthire ni he undu Ngai ombite mundu no igue he mundu ni ndeigua rio haha ndukanio ni ndiho ni ndajiri kwa ndukanio ni Ngai uroko mone Jehova niguo umire akiuma agithie riu agithie na ndiguire ona muthe uyu ndaigua ati I owe him apology nie ndire ndaigua agithie na agithie akiaria no na wenda kurogo uria atumia aria tough tui ndaguthima uguo ri kuri riu horia riu no turathi tukimenyanaga uri tough nduri itheru tough no ni tough ni tondu urerete ciana wiki niwe muthuri na niwe mami ona ni njugaga muthuri wakwa angiriuka koro mukuria guthiagwo ni kundu gucoka guri ndangiuga ni nie but life niwe tumaga mundu atuike tough yes but you have to stand kurure hau munene wakwa we uranjirorera life ituma mundu atuike tough tondu wa mbere ni wona kinya undu uri ungiruta undu uri ungika ni waka tunyumba twaku tutano hau ni hoka mutumia wina muthuri ni arona ta gukwe na muthuri tari undu munene muno ni arona ndire na muthuri uguo na ne kunjogotha acoke aroge he mutumia he muthuri wake aririte muno ni uria ndimwikite na niguo ne njogotha na gwakwa no nginya aikare uria kwagirire tonje ndimeraga atiriri gutiri nyumba itari watho na watonya guku ri no heagwo iratathi ugathoma maundu me hau to ni kuri rules and regulations cia muci uriku otorio nawe wi muthuri gwaku wahikia muitumia ri umwiraga nie ndiendaga kuria irio tuku ndiriaga irio hehu nie ndiriaga githeri kiarara mau ni mawatho uguo ri angikorwo njugite mai matigaitwo nja ri na hena haria ndengete ha mai woite tondu wina muthuri na ndoka gukurio tengere nyumba wite muthuri ri anjikiete na ngorete gwakwa omothere mukumenya njitite mundu ukite kwitura no ndangikihakwo macuru ningi na ni life gutiguo ndahanaga ni gutiguo njiaritwo ona ni njiguaga ni he undu ngi wokire tiguo ndahanaga wari mundu muhoreri ndarumagwo nie ngathi kwi Jehova kuririra kuo muthuri wakwa numa nie ngathi na ku bathia-ini ngaririra kuo guo no ndingimucokeria mundu wa numa wahateka mugunda ndingiheria ni no guthi kwi baba kumwira muthenya mwe hateka iriu life ni yoka niwe wi wiki hatire mundu ungi todo uturauma haria ukaingira riu utarani-ini Ngai ni akinjiguire tha tondu na maundu maingi maranjaritie timu marandehete guku no ni ndirakora ngondu uragucia undu ungi no kakorwo niguo gwika atia but you are strong woman they call me that andu ni manjira gokuo njira go you are strong woman you are mutumia ndungi akumwira uguo tondu ukite guku ni tondu wa kwenda mwana wake na mwana ucio wake ni arugamaga piu piu akamwita ciugo nditu but mutumia uyu ndari enyita nyondo ciake akas mwana ucio na mutumia uyu ni mutumia wa ndigwa mutumia wa ndigwa anginyita nyondo uguo akas mwana wake mwana ucio ni atuika kindu hatari no mutumia uyu ahumbagira nyondo ciake akarathima mwana wake ona murumite na gutire kiugo kiritu thino ta mwana okite agakwira ciugo na tutarahota gucokera ringi to tutingienda mutumia ukumuturithia no undu kuri ni ati wiro uguo uri ni ati mutumia ukite gukukuga ndokite gugucambia okite kuga nari korwo wendo wa kiambiriria no ucoke
we mwana wakwa we utuike mwega gukira mbere na mutwarane thabari nake na nikyo wanagerio guothe ginya kumuhoe kumutwarira ona ngaruta kindu giakwa ngamurutira thogora ko ni kuradi madi thogora ndute nigetha mwana ucio akiagirire tondu ndiraga Ngai atiri ngihoya Ngai hindira waheire mwana uyu ri ndakwirire ni wahe kirathimo ni ndimurathime na kana gakairitu kirathimo giaku Ngai uga gitirehaga kiha no mwana uyu ni atwikite kiha tondu ni anjikirite ruo ngoro akanduria ngoro ngaigua ruo itari ndaigua ndanacemania na maundu ndanaigirwo igenyo no ruo mwana wakwa anjikirite na ndukumucokia tondu amia ni murwaru ngaigua ruo kinya utuko ngokira ngaigua ta ingiukira njuge bu etekwo kundu kunene muno ngaigua ta yani moto ngaigua na waihura tondu amia ne ona aria maroka marandeithia kumunyita ni atua kwario ndaigua ta ngwaria ngaigua ni ndanyitwo ngerwo uguo riu ta mundu recirite ngaigua rukinya moto ta kwa indo cia njia guthie no na ngaigua ri moto riu ngaigua kinya ta ingiuga bu pole so no hakiri riu karugendo tukinyete haha huji ari muturire wanyu riu na mwana na hujia na no ndakinya handu ndikenda athie ndukenda ndikumwenda athie tucokie kwi mwana riu ura muguikarania mwana riu ni ndakirumia thibitari na gukimurora tondu akiri moko-ini makwa ni na ndamenya Ngai undu ngikurura ndiramui na ndaigua ndaririkana undu ungi na nikyo ndakwete ona maya moka ri ningenagira Ngai tondu ndahanie tari kuhingurwo ndahingurwo maitho tondu riri mandiko mau ni ndiramacaririe ndiramagahe mandiko ndathomire maugaga atiriri muhunjia kwa nuko ati ni tutu athinjiri Ngai hamwe na Kristo andu augite uguo riu ri kiugo kiu nikyo ndaririkanire ngiuga ithi ndiagiu ni kuhoyagira ciana ciakwa ithi ndiagiu ni kurugama riu ni tha ici ndire muhunjia ngwira ona ndire muratangeta ndimwire mara ndiragerera ni ni kuhoya nguhoya ngikiambiriria gwithaitha Ngai ngianjia kuhoya ni undu wa mwana ucio tugakihoyaga na mutumia ucio akindeithia muno Ngai aromurathima tondu riria akona no akimenya ni we ndirera to ni oi karugendo karia tuthiete nake no riu hau ri hindi turamuhoera ri ona ni arora akandiga na ndaikunjira akoima akathiri kwa mutumia uyu na akamwira ni aretigira kuri nie ni arona ni no ndimwike uru tondu go ndiramwire ndiramutwara thibitari onaga nyendaga athie akoragwo na ndawa icio athia kuheo bangite uria ngumuraga nona nani aga ri to ni ndematimuro nona ndikugia na thayo ni njukire ru ngajia guthi ugu kwa mbere ngwamba guthi gucaria ku ngakore mwega muno ani ngwara muhurithia riu ni ndacuria ndona eku ngacoka riu thutha ucio ni agiuke mwega na anyua dawa no riu anyua dawa ni arathia kerwa ati dawa icio uranyua ni ituma mundu aigue kwenda kuria oikage exercise gathi ngandika kinya iria handu haraihu nigetha agirage no ndekwenda haria ndimutigire giti-ini na remote na irio ni agirire riko noka aria no ndangioya irio tware sinki-ini ndangioya thani ugu kinya riu haria ikarite ri na ni araneneha ri ni na ringi ndiramurora ngamaka ri hau ndangiukira TV ri wira ni TV na ndari ndwangika uguo ni ndiriuma haria nyumire njuke nyanjie kuruta mawira nduge ringi nona ningi turie uguo he kiura ndakuririe last time ngikuria thina uyu ri kana umite hindi ria athiete na kuria no ni sata ndirenda gukuria kiuria kiki kuringana na story ria uheire ni ureciria ni wiciragia kana riu ningi tondu kwari thina uria wana kuria athiete na riu ningi hari karugano wahega guku akiretwo riu ri ngoro ndi mutumia muchanganyikire tondu icio ici ciothe ri ona korwo ndathi kuria mundu ri ndangiona anja mundu wina anja ni Ngai na Ngai no agekinya kunyumirira na umirire mundu ungi ngikamua ri guo karita guku guo na amuteithie kana mundu ringi ugereire maundu-ini ta maya amenye ni atia tondu tari uri oima na kuria agiuka na akorwe mundu mwega tondu korwo ni thina wana kuria ri agiokire taria nyonaga makinya airport ni uru
no nĩ oka anjia rĩu kũnyonia kinya indo cia gũthambagia nyũmba cia bafu anyonia rĩu no nginya tũgũre gloves ndwĩrĩu kũrĩa nĩ indo iria tũgathi supermarket akanyonia ici nĩcio ithambagia kĩoro ici nĩcio citagwo kũu bafu-inĩ ici nĩcio warĩkia kũhũra nguo irai icio ũgekĩra maĩ nĩ mwega biũ ũguo niĩ change yake niĩ ndionire gachange kanini ngũcoka kuona to rĩu twaikara wetu nĩ ndamũtwara kothi githĩ ndiamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo arahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ arathĩnĩka kũrĩa ageciria nĩ ũndũ nĩ anĩmagĩra no korwo nĩkĩo kĩratũma one thĩna kũrĩa ngĩmwĩra ndũkamake we ona woka rĩ mbeca iria ndũmĩire thutha rĩ ndinahũthĩra nĩ ngagũtwara kothi rĩu woka rĩ rĩu aroka na ndĩrona ndarĩ na hinya ndĩcia nyambe ndĩmũrugangĩre agĩe na hinya nĩgetha onake ahote gũthiĩ cukuru no rĩu woka ũgakora ona nĩ okire twĩ hakuhĩ gũthiĩ thigũkũ tũkaruga irio tũgathi kũrĩra kũndũ na kũu ũguo mĩkawa-inĩ na kũu iria-inĩ wende kwenda yani nĩ arenda kwĩikaria akiuga ndekwenda kũrĩa na tũtikamũtige enda gũtinda akĩhoya na niĩ ngakiuga nĩ wega ona ndanakorwo hĩndĩ ya kwĩna sherehe ngatua nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ kwaria na Ngai ngakĩmũtiga rĩu ngũcoka gwĩciria kana rĩngĩ ũndũ noguo ũrĩa thutha ũcio rĩu tuoka ngĩngoerwo nĩ ciana atĩrĩrĩ ekũroraga TV akauga atĩrĩ mimi nasikia kana naweza chukua hii TV niende niuze nijipeleke course rĩu nderwo rĩ nĩwaigua niĩ nĩ itua ndatuire na ngoro yakwa reke nyambe ndĩmũrugĩre agĩe na hinya ngĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre nĩ kothi ĩrĩkũ ũrenda akĩnjĩra ndĩrenda kũruta wĩra ndĩrenda kuoha njuĩrĩ ngĩmwĩra nĩ ũrĩtie akĩnjĩra nĩ ndĩrĩ na kũrĩa rũgongo kanitha-inĩ wa PCA nĩ mekaga beauty ya ĩyo hair dressing na maũndũ mangĩ no nĩ ngwenda kwamba kũgeria horo wa njuĩrĩ nĩohaga njuĩrĩ no ndarĩ perfect rĩu ngĩkĩmenya ndĩhe kuo rĩu ndathiĩ nĩ twagĩthire nake na ngĩamba ngĩthiĩ ngĩrĩha 12,000 ngĩcoka ngĩrĩha 7,000 ngĩcoka ngĩrĩha 7,000 tondũ yoka 30,000 unaona rĩu ngĩthi ngĩkĩaria ngĩmera ngomba kũmũtigĩra 12,000 no nĩ ndĩrĩhaga icio ingĩ kahora rĩu nĩ ndikandatwarie 7,000 maita merĩ no ndarĩkirie na ngĩririkana ningĩ nĩ ndamũrĩhire computer eka form 4 nayo ndarĩkirie na niĩ ona ndiecirie ũndũ rĩu maũndũ maya nĩ kũnyitithania ndanyitithanagia ndarĩ ũndũ ararĩkia rĩu ona ngĩnjĩra ũndũ ũngĩ itangĩgĩtĩkĩra tondũ nĩ mbeca ciakwa aragĩthia agathũkia rĩu kuma hau ithe tiguo arega kũrĩkia kothi ĩyo ithe tiguo agĩthire akĩona wĩra taũni handũ ekaga atĩ M-Pesa handũ hau nĩho egũthiĩ aiyũ na athame gwakwa na tondũ athama gwakwa nyũmba nĩ nene no ngĩra tondũ nĩ arakĩenda rĩngĩ gũkĩikaria tondũ noigua niĩ ona ndecirĩtie akorwo nĩ ekũruta wĩra akorwo nĩ ndũmagĩra mbeca gwaka nyũmba tondũ mburoti nĩ nene ndĩmwakĩre nyũmba angĩgoka rĩ agoka kanyũmba gake ndecirĩtie ndĩmwakĩre kanyũmba gake no nona niĩ tiga maita merĩ andũmĩire ndaninire mwaka ndandũmĩire mbeca na nĩ ndigagwo ona nĩ ndĩyũragia hĩndĩ ĩngĩ ngeyũria atĩrĩrĩ kana rĩngĩ mbeca ici ciake he mũndũ atũmagĩra akĩmũrũngia ta rĩngĩ ta boyfriend rĩngĩ ũndũ ũcio ũkĩmũ-affect no ndaranjĩ ndaugaga tondũ rĩu oka anjĩrire atĩ mbeca ciake nĩcio ekũrĩhĩrwo ndege nacio ũguo niĩ ona ngĩmũgĩra airport rĩ nĩ ndĩramenya ndarĩ ona ndururu agĩũka rĩu agĩakĩandĩkwo kaũndũ karĩa ndambire kuona kaũndũ odd rĩ nĩ tondũ akombora nyũmba na ona ti estate itũ akombora handũ haraihu haya arĩ o kũu rĩ nĩguo aiyũha M-Pesa-inĩ githĩ to gũkĩbutwo wabutwo nyũmba no kũrĩha rĩu ona indo iria augaga hĩndĩ ĩno andĩkĩtwo nĩ aragũra rĩ atĩ anga ndiũĩ kana augire nĩ kũiywo ciaiywo kana rĩngĩ nĩ gwĩtagwo agĩtahirwo nĩ mwene nyũmba no ndarenda kũnjĩra tondũ nĩ akĩrĩ na meko nĩ arĩ na gĩtanda nĩ akĩrĩ na tũindo twa kũrugĩra nĩ arĩ na blow dry mĩte nayo kũu Libya no ndarĩ kĩndũ acokire ningĩ anjokerera gwakwa atarĩ kĩndũ no
riu ikaranga ni gwathire akihika na riu niguo gucoka riu ke murwaru gwiciria pati wengi hindi wengi ni twatigirie uri athire na akihika riu kuma hau ningi ni atanaikara muno ningi ni anjokerera na riu kuma hindi yo acokire moko-ini makwa aturite gwakwa kinya mwana nini ni nyingiritie cukuru kiria mariaga kiria manyuaga kiria mehumbaga ino muthi ona muthi uyu ona muthi ona kiregaga tondu nendaga kiruthuro kiria mwana ucio athurire ri ndagiria kindu gwakwa ona ndingineana shopping tayo owe uguo ngeraga njira ndaihu muno nigetha tondu amia ndari ona ni ndona ni marahinyiririka ona ndona ni arahinja no kaba ararire no ndakare kindu kikiretwo ni ndamuhe yani riu roho ria enaguo ni wa kumena biu ena atikana gake kaigana atia kana gake ni karanini 6 years na kau ona niko gatumire ndu itua ria guka guku tondu riu nigetha njuke guku riu no igwa ni twathinania nake biu na kinya riu hindi ya kunuma rira ringi arwaraga tene ona anjeherea kana ukona taranjitigira ri ndari akorwo na audacity ya kunuma no riu tha ici ona njirago nie kinya bara ni ngukuhura ni riu ndingigwitiga no ndui kirathimo giakwo kuite ingikenda kirathimo ri ni ngathi kurara kaburi-ini ka baba ona ngerwo nyume muci guti mutari kwao enda kwenu hapa ni kwa babangu baba yake watigire ruri handu hatari hake no ndirerwo nyume thi kwa baba yangu kiria na kauga ona kanja kinya kuwicira na konio pio gokakera ciana ni ndirakua ni ngukua na ni onetio ni ngukua riu ikarite ku nyumba augage ite ici nicio turikaragira gukuria tukwenda na ndikenda akimagiria magikarire na ciana ciao isi makauga uri maikarira uria wona wakua ndakua ndio magai tugaikaragira gukuria turenda na nyumba ici tugayane riu iria raria tondu ciraria itari hori ndoka ngerwo atiri ng'ania one na spirit ya wiru tondu uria raria ri nurona ndarakena uguo wikaga ati ona ni ndirerwo hindi tutari kindu reke njugi atiriri ona teguthimo no na kuguo the tondu wa mbere ni kurwara ni njui ni kurwara na riu ri no twegede ku ona ni tu mau mothe augaga na kwi maundu mangi ona tutangiaria ona matingigweteka na turaga kugweta ni tondu ni tu ati no akahona na no akerorera tabarira eno no ru muno guku ukite ni tondu waku uhone mwiroreri tutingiaria maundu maingi megie mwana ucio tondu ni eraga nyina maundu maritu muno mamwe menginya thithi no ru thanjira atiriri we uratwirorera hau hakinya hau ri muciari abatie gwika atia inyui andu aria mui gutarana na kwariria ngoro ithuthikite we hiwi hau muhunjia muciari uyu okite guku akarumwo no igwa ginya arawicirwo ni mwana wake akue na mwana uyu ni ararora akona mwana wakwa atikwenda kuri undu gwathire na mbere mwana ni murwaru akageria gutwara mwana ucio deliverance andu aria aratwarira mwana ucio mamwike deliverance ni wacio ni mamutunyire thaici turaria mutumia uyu ni orite ndangikara he mwana ucio agatiga gwake tareke tugicoka twarie horo ucio wa ogwa bande tweoi tondu tinde to huthu ni ndeto kaundu karehaga ka emotional kidogo na sio rahisi ketuke thutha ihinda ritari kuraya hindi yothe twanoka mitambo-ini ino ya Jahu Galaxies tukwiraga tukaga ni tondu haha ni utungata mutheri tutio mwathani ndatwitire thiini wa channel ino nigetha tuthondeke utonga nayo nikio tuga kiria giothe kiumanaga na channel ino giothe tugitumaga kuria kuri kuhe andu aria matari na kindu mangiria mitutu inayo guku ndukae kuraria mwana ahutie na no ukinyire kuhitukira namba 0704 774774
tukoragwo nginya na andu aria maturehagira iria Ngai amurathime muno ni iria ria long life turehagirwo mboco twiriga gutwara mboco kwi mundu mutumia wahikire kwa mundu na mundu ucio ndonaga agacoka akagia twana tutonaga tuothe riu muturire muritu muno turagwo ni andu acio no tukiuga tutikumareha mitambo-ini kana tukia ni undu wa itumi igire ithatu tutimarehete mitambo-ini na maundu mangi maingi muno maria twikaga no tutigutinda tukimareha mitambo-ini no we utwikaga kirathimo kuri ithuĩ Ngai arokurathima muno na tutikaga uguo ni tondu wa gitumi kingi ni gutungatira mwathani twina rugano rurituhire muno guku giikaro giki turathi na mbere na kuigua. Can you imagine uhoro uyu wati mwana waku ararugama agakuruma agagwita ciugo nditu na ni mwana wa muiritu na kauga ona wi murogi ciana ciaku iragirio guthi kuria gwaku na ni winwe na ni mami maundu mangi na turaigua nginya thithi kumagweta handi tutirenda undu ucio woneke wi muritu no hindio ni uramenya mwana wakwa ri tiu waragia ni kurwara gwikatia kiu nikio kiuria kiria kina mutumia ukite guku ena ruo rwa mwana wake na akienda guteithio nigetha mwana wake ahone ni ageretie deliverance na maundu maria mangi mothe arabatara riu kuigua kiugo kimwe kuma kuri we na muno ateithio ni atungatiri riu kuigua kuma kuri Ngai ngoro yake ukite guku inogete muno arenda kuigua kuma kuri Ngai ndukariganirwo ati ithuĩ Jahu Galaxies ni turakuhe kanya aikorwo wana ina nyimbo na nituraga ikomete urigagwo ugucicuti thenema atia no kuka kwa Jahu Galaxies tureka tari free guguteithia 5,000 tu ukarekondwo rwimbo rwaku ugakorwo wi mundu wahota kwikira rwimbo thiini wa YouTube no wionagire kanyamu kuma kuria mitambo-ini ya YouTube no kubatara kumahurira thimu 0704 774 774 0704 774 774 riu ri Margaret mwathani arokuhe utugi ni no gwingi kuhoera amen mwathani akuhe utugi no tondu no wa andu ingi ni ma confessete na kanwa kao makauga we strong ni majiraga no kurwara kwa mwana ucio tikuga niho muico na ni thengio muno nginya ni uguo ati nduri waruma mwana ucio na ni thengio muno nginya ni tondu woguo umukiririirie ti horo muhuthu kuona ciana cia your grandchildren sike korwa ati ni irerwo oi mutikari ku ni kwa murogi ukaruga irio garuga nguku ngona riu kanyama gaka ndingĩhota kuria muiritu wakwa eharia njane na kana na koroko imahane kangiaruma na muciari agani akoragwo ndiwe atiga gutwika muciari ri tondu andu acio ni andu agima na ni uramiona ni maragithire ngeta na kuguo na acio riu angi na ni mararia ni marathi gwi treat na ku but we no ngithinja kaguku kau ndungikaria ukuiga hu muri nao wathia konita taoni teo weciria kuingira handu urie kanyama tono waigua no wahuta na waigua ngoro ukeira atiriri nyama iyo ri kabangure tukaruge mucii turi na ciana ciakwa to ni hangi mangithi mari tiga kwa mucii riu goka ngaruga riu ngukute waneana kana kau no uri koria gakwira niliambiwa nitupe asubuhi nona nawe ukuheanite wina wendo no mwana arakwira arerirwo eke atia ona guka kahuru na ni muritu cio nendete mwana wake muno no gwakwa ni gutumaga muguthe amuhure na agaikorwo ni agiturinitwo kinya no na mwana ucio akindora ena guano na akienda kungeithia tariu ni ndaumire mucii tondu undu riu undigithitie ri ici ino ti bipolar nderirwo tondu wa riri ni ndona ni ngoma ni ndakinya handu ndona uyu ni roho fulani na roho uyu ri ni worereirio tondu muiritu ucio atua angimenya riu ndikuo ni kurugama nja arumane kinya arute muhuyu no ni ndirarumwo no ndoya kibeti one ni ndathie na kone ngugikirio kanua na ngirwo kuria ndathie na ni ata ndathi gwikari no ndoima ndimweherere ta muthenya umwe ndathire ndamenyire mwiri ngutinda mahoya-ini nigetha hwe tondu ni nyonete uti kurwara uyu ni roho wihora urandigithukania na mwana wakwa undurie wakunduria ngimenya ni mahoya nguoya na ngitinda mahoya-ini
no itanakinya thaa thita ngigua ni ndaheha muno nyumba ni ndahoyagira gwakwa nyumba ngiona ni ndaheha ai ngimenya reke nyume nja ai njige giti na ngiuma na kimurengiti ngicuria undu ri mundu angiuma na oingirite muciiri ndekunyona tondu kuna tari nguo cianikitwo no ni unaitaini ni ndagika 5 mwana agiuka agitumwo agiuka akinjira nimeambiwa unipe pesa ndiri ni madeti maria mundu akoragwo tari kinya ciringi itariuta ihinda tariri u ngimuna mimi sina pesa agicoka agitumwo ringi akirwo thie umwire ngwendaga cia kugura mucere thie akunegere mucere na nyanya ngicoka nyumba ngimwikirira mucere na nyanya agitumwo ringi akimwira thie umwire ni mbeca ciakwa cia kangiriru ndirenda heka ngiriru agurite na no mbeca ciakwa agurite nacio no tondu hakiri ni cia muonirie ti ndamunete mbeca icio enda ndimurihe kana akarute nduka-ini yakwa ngimwira uthi enda umwambie sina pesa riu ngigicoka nyumba ngimeyutwo ni mami haria ndireke njoke nyumba ndihingire ona itaugite kiugo na kimwe murango kiringa ringo bedroom ngirwo ameniambia utaishi kusumbuka maisha yako yote ngimwira akikutuma tena ukuje utaniona akikutuma usikubali kukuja na usikuje hapa tena riu hidio nini kurira ndaririre tondu kinya ino ni roho riu numenye ni kuhoya ndirahoya niguo ndiwihotoreire ri ni ta wamenya ne haraihu nani amenya nake ni kuhoya ndirahoya tondu ndikuona thayo riu kikiona hau na mundu ndiraiguira tha ni kana gaka karatumwo riu gakona ni koru kena thina tondu ndiona atiri ria ndirete ciana ciakwa ri na ciana iria ni cikurire tu moko-ini makwa twao ri ndingigutha githuri no njugire ngumo nogo cicokerere Ngai to ni ciana ona arimu mananjira makanjira kana gaka ni kakurite wega riu ngigwa ruo na ngimenya riu ni ngihore mwiritu wakwa thimu ngimwira kinjira ukagwakwa kwina ciana na tondu igwa ndirikitie mahoya ngirigwo riu na ku ni nguthi kuona thayo tondu ciana ciikuo ni nguhota kuhoya wega no rungiona no ninire mahoya maya ndikuhoya tondu niku ngioya kibeti ngihinga gwakwa bedroom ngiuma ngithie riu ndiku ri hindio gitirifu giki nduraga no ni njiguaga utuko tangukira njugembu kana hakiri ngikanjira ndige indo ciakwa ciothe kinya thimu ndige ndacingirira kuu nyume hindi yo utuko munene nyume thie pio na matikanyona tondu ndiona atiriri ona ya sister ciake ri matarakindeithia to nao ni marumo mundu agacoka kuria tindaga uguo nini ndiratigirwo nduriku murigo tondu we nyina ona kamwe kakarasti boni gakenyandikira undu kinya ndona gatari kunuma tondu anjiraga you are strong woman aga dige keep your house in order riu ri noko gakiaria tondu ndamuri uguo ni urenda kumanisha atia mamu we uko strong simama tu vizuri utaweza utashinda ona ira nikarahurire ndi ha ndehota no na riu hindi ndona tondu hatiri mundu ona umwe ndagitari ndirathie kuongamera uria hana ni tigiti ndiragata joe ni mekunjira makihe ndawa njethe ndagitari okia amuthecere mucii to kinya ni mundu nyitite na thigari akohwo tugatwara thibitari nona matikundeithia riu hakiri ikanjira ni nguma guku thie na maguru thie na tari riu ndonaga ngithiru kundu tana guku Kiambu thinjurie kundu wira na kono wa uikaraga na cucu mukuru njikarage ku kona gwa burajuri ndiciohe makundo marorete iguru yani ngerie riu kwegarura mundu tari handu hake uma riu ndona nditu guthi kwene ndure ndutaga wira no ngie na thayo ngie na shelter one na handu ndikiriaga tondu na riu akone ngukihoka mucara ri ndige gwakwa riu haria hakinyire hau na ngigwa ni ngura ri ni ndekorire njirite mwiritu wa kuria ndiraigua ni ngura akijira mam huwezi toka kwako but ile kitu ningetaka kukuambia si ukuje kwangu ukae sababu akikukosa anakaa vizuri si ukuje kwangu but ndugigwa we comfortable no nduri twira tutienda kugira mitambo-ini kuri ori ngwihoka nduri kwa muiritu ucio ndiri kwa muiritu to ndacokire ngiona ndiguikara guku ndiguikara gwake
riu ngioya tuindo tunini uguo riu ngithi ngethaka nyumba handu ngihera handu riu mundu noga ni ndacokire gukimera to na muiritu ucio wakwa munene ni andeithirie guthi gwetha nyumba akanjira haha no ikare haha no na nyumaga thutha tondu ne njira no thi no ne iguaga ngimwirani ona no thi kundu ona ndutage wira kinya wa mugunda na nduagire ng'ombe riu ni anjiraga aca huwezi sababu itaonyeshana umepea shetani kisogo na shetani anataka umface no rugamera no manya mutiramenya maundu maria ndiragerera no muthia mugakoma kwanyu mukangorota na mukarota no mutue ni ndiraraga toro ndaigua ruo runene muno tondu anu mahena nduri ni ndiranyitwo ndikamwaririe ruo ru ngaruhingiriria ki ngaruhingiriria ngoro-ini yakwa uguo ni ndiraigua thiini wakwa ni taingirwara riu ona guko ndathama ndoka ndaikara ri utuku ndagurumuka uria mundu ukiraga ucoketie ngatho ni ndagucokeria ngatho riu ndi gwakwa mucingi igua ngurumuke menyaga ni ni gukira kuhoya riu guko ndirokira riu ndakora ni kundingera Ngai wendo waku wari u ni atia guko ni kundokire wendo waku ni u ngikahoya ndamba kuria maundu macio wendo waku ni u riu natagitura menyete ni gukira no undu ucio na ndikwira mundu thina wakwa reke ndi ukuwe tondu kwaria nengeretie kwaria no ndionete kihonia ni ndiriraga Ngai thina wakwa na ni wega uguo nguthi ndeikarie ri na gutiri mundu uramenya ri ku nditindaga mahoya na riu muthenya umwe njikarite thi ni hindi ria ndironire no ngari agithie gu save twana save twana ri kana ria koire guoko ndaririkanire kana ka muiritu wakwa ni ndainukire ndani na mweri umwe hindi odo ndora ndehithari ndathi ni ndathire ngikora kana kau ni karera muiritu wakwa ngiatiriri akimina miss shosh mpaka nimesahau sura yake nataka tu nimuone ugurira kanjiguire ni ndoka kakigwa ngeria nduka-ini ri kari bafu ri koimire gakithiruka gakingeithia na gatigũikara ni koime ona kaina tuindo twako na gatigũikara riu ngiona kahinjite ngiona gathirite no mieru ciana cia thikũ ici iraciarwo na hips ni kana kanjitie riu kuona ni kareiga ni kana gakairitu no ni gakagia hips riu ngiona gatwikite kiria tagataiti ndamuguri ndo ni kahana tarika mufuto ekirite ntaka mufuto na agigithie agikindiga agithie riu riria no ngari oire kana kau ri hakiri ciakwa ciokire kana kau ka muiritu wakwa ni na ndiamenyire ngiuma giti-ini ni ngituria maru ngirira mangira Ngai ukatunga iguire ukatondu ndakuria ni wendiriraga thina wakwa ukangwire tu tondu riri ndina mwana toyo hindi ria muiritu wakwa agakorwo akinyite utone arengire kunywa ndawa ri andu mangigoka ri hena gicanja matagiki ndona ri ngera andu atia ngatariria andu atia tondu gugatuika kinya ni ndorire hindio niguo majirani mangiuka moige ni orire ngera andu atia na ngirira muno nduritie maru no ndaiguire ndoka girio maithori na ngigua nderwo no kwaria ukwaria ona ni kumira ni ndierite no njarie muthenya ona umwe ona ni ndona ngano cikiario ri ni ndona ni ndingiaria na ndingienda ni reke njirage Ngai thina wakwa no kumbe Ngai uyu niwe wokire tondu ndaturia maru haha ndina ruo ruingi na ndanjia kumuhoya no ndaiguire nderwo atiriri ona kana no kundeithia kana ni tondu ndamwira Ngai uka baba ukatwaranirie nawe ukanguhe thina wakwa ukangwire uria ndirenda ukangwire kiria ndiretigira ukangwire kiria ndona na ni ndona atiriri muthenya ucio ngigakinya ri Ngai ngakorwo ndiha andu makauga atia ndaiguire thiini wakwa nderwo atiriri ona korwo Ngai no anjaririe ri ekunjariria kuhuthira mundu na ngigua maithori ni mathira na kiriro ni giathira ngiukira ngioya remote ngihihinya niguo ndagucachire ngiona namba na ngikuhurira na hakiri ciakwa ikinjira atiriri ngihura tondu ahunjia ringi uhuragira mundu thimu ndekuoya ri Ngai akorwo ni wendo waku niwe wanjira ureke thimu ino yoyo ndakuhurire maita meriri igithi gwitana ria gatatu niguo wanjoeire ucio ni undu wa mbere ni ndetikia ndakuhe uhoro wakwa no kinjira ri rugano ru ndeto icio ranjira ri ndaigua tutingicihinyiria thimu-ini ugoka wabici nigetha waririe rugano ru tondu kono urikane ndakuria atiri ni ona ndirenda guthi on air no ni ndaigua undu uria
ngoragwo naguo thiini wakwa ri ndiwarie to ndaigua atari party imwe ya kuhona to nginyireirwo kinyona ni ndahurie mwiritu ngimwira ni ndigucoka kuhinga gacuhi gaka to ndigwa ta ingikua ni ndaigua ta ingikua tuko tondu he undu ukaga ukanyita mutwe ngaigua ta mutwe wajia gucokanirira uguo ngaigua ta ndiragucania kugucania uguo gacoka ngaigua mwiri wothe wanyitwo tari kiguoya ngaigua ngunyiriri mwiri wothe riu ndonaga to ni ndiramenya ni kigiki ri to ko ni ndiri komai rucini rumwe njage gukira mangikahura thimu mone mahura thimu na ndiroyo ri guku gugatuo atia riu ngira ni ndirihingaga na ngimuhurira mwiritu wakwa ucio mukuru ri no yanga mwiritu mukuru ni makoma kuonire muno na mamu wao niwe njiraga tundu twakwa ngimwira ni ndireciria kuhingaga murango gacuhi to ni ndiukia kira tumanyone ta muthenya umwe muri ukora itekwaria ni ndikoretwo ndina thayo na nimenyaga ndikomaga na thayo tondu no ngore uria ngukomete uria ndirakomaga mucii tiguo ngomete guku tiguo ndirakoma to ni ndirakora indo kinya ni iguire thi ni ngigamite uguo ni kurakorwo na kiundu ndiragaragara ringi kuuguo kwigarura indi na thayo no ndageria gukira ndiurie hi niki gitumite ngoro nyumite guku ngathio kuu ri ni ndirarigwo niki riu ringi mwira ni ndirenda ni ndakuhuria ni ndirakiuga ta ndirihingaga gacuhi ka iguru tondu na tande imwe ngukira ngaga gukira rino gwa ku ni kunginyete na ngoretwo ngimwira riu ni gwakinya ni nderwo njukire tondu Ngai ona ko ni kunjariria ekuhuthira mundu riu ngigiukira niguo ndakihurire thimu na ndarikia gukwariria ukinjira njuke na ningi ngigwa ningi kani ndehia riu ningi ngwanjia atia andu na niguo meraga mundu maundu moru ri thino uyu wakwa ndera andu na no ugutamba ri ngwika atia kira Ngai to Ngai ni unjiguaga ri ureke ona ko ni ndaria ri mwiritu ucio ariganirwo ndakananjite akoti wendo waku ndakananjite na riu ni muthenya ungi ndaroka gutinda riu ngihoya ndatinda mahoya-ini na mahoya mathaa 7 ndarikia ngira thie thoko ingire tuindo kuma ndarikia kwa to ndarikirie kuhoya ngihinga nyumba ri ndeka 10 tiathirire ngihururwo ni Recho akinjira ugoka ni ona ndacoka kuma thoko ndanjirie gucokeria Ngai ngatho riu ngikimwira Ngai ni ngwenda ndeto iria ndina cio tondu wi Ngai ndina nyingi ona ti ta iria iciaragio ku ni ndina maundu maingi ngitua kwaria no ni ngwenda ucunge tu ndeto tondu kiria ngwenda mwiritu wakwa amenye atiriri ni arega ndawa na itari ku ti murwaru ona uria munini murwaru agathia kamurugira to ni huraga no nginya ndirihura ndimorie kinyo nake hana atia makaja hata nilikuwa ni sijihizi vizuri na amekuja akapata nimefunga duka nikamwambia sijihizi vizuri sasa amekuja kwa nyumba ameacha kama amenipikia ugali na mboga riu agateithia yake agateithio uyu ngi munini we utari kuo sawa very much very much riu ugakiona ta muciari kaba wirute igongona we jehere akodhayo no kuonekana nini kwehera ri ni jehere mwiritu ucio ikare na thayo na kugie na thayo ku ukuga atia mwiroreri uhoro-ini ucio no korwo hihi ni wi hau ukirorera na wina anja hihi njegega gukira iri ona tungikiario na tari mitambo-ini na Margaret riu nikio tukirehaga mundu ha mitambo-ini eiturure ari uguo Margaret arauga ina maundu maingi muno angiuga megie mwiritu uyu megie muturire wake ta mutumia wa ndigwa na mutumia watigirwo ciana ci nini undu ucio niguo uhutitie muno na wahutirie muno atigirwo twana twitu nini muno tondu wa anjirire ungithikiriria rugano rwa mbere aria hihi marerorera episode ino ya kaiganona ahikirio ahikari ekairitu ka gitambaya karagetikiti ati gutire kupanga uzazi kogo gagia twana na ihenya twana tu twaciaranirirwo no gitirifu-ini kiu ararera twana twake twitu nini ri muthuri ni ahuruka mutumia ucio ndari undu oi ni ambia kurera twana twake na mathina macio mothe no hau ri hacomoka kamwe gatuo riria twana tu twarerwo na mathina kambia kwariria nyina ciugo nditu thutha wa kurwara we ukuga atia mwiroreri kotangiuma na kiugo twaririe mutumia uyu tondu araugire na kanua gake ndirenda ciugo ici ituike bara gwi mwana wakwa no ndirenda ciugo ici
cindeithie kuhona tukiume na kiugo ma tuteithie mwari wa ithe witu namba yake muhurire thimu mwaririe we mutarani we hau hi no korwo wi ndagitari no korwo wi pastor wama tondu no igwa hitukire thogo wa hunjia maramuria besha na ne yoyo cio jindi marundugamaga na no rume wothe ngamera ni hinga ile ithambagia ikombe na iguru hinga ile igemagia mbirira na iguru no thiini kwina woru. Bwana atusaidie sana. Tohe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0725 950562. Ugariki 0725 950562. Ni unduriku ungienda eroreri magwikire gitumi kinene giaku gia guka guku? Gitumi giakwa kinene muno ri kana gaka to ni karagerera moko-ini ma muciari utari no mori ka grad child to ni karagerera yani ni aregete nako tondu nako ni kurakarakarire jikirie mwana ucio ri nikio gikeno giakwa tondu kanyamu karia ndiraria ri niko kangiraria ito ni arakirega uteithio wakwa no ri mwana ono gukora ni aranywa turungi no gwakwa ndangĩnyua turungi ni gukora mwana uyu regi ararugirwo irio itari balanced diet na no balanced diet kindu kigoro no tondu mundu ndari na meciria mega ri ndangihota guthondeka tu irio amenye nguruga tuboco nditukaragire tu spinach njoke ndimurugire kamucere riu gukora ringi akorwo ni kamucere ararugirwo na tuwaru nona ri mwana ucio ri ona kone araria ri to ne gutumana ringi cukuru guthi kuroroka ni atwarirwo irio ugakona irio ni atwarirwo ri ukirora ugakona ni waru na mucere itire gakarati nona ringi ni kanyanya tu riu ngona mwana ucio ni arateseka na riu ri ihora kwa ni mwana uyu wakwa ahone tondu hindi ri ari mwega ni mundu waroraga mwana wake ni mundu weroraga no riu ndangihota maundu macio mothi ni wona na ndarehota tondu tariu no na kone athia ifarua ona itare hori kaigwa ni athia ifarua taisi ya na kainuka na kiria na kamutu na gukone na shopping ngero ni ukana shopping ni oneka ni akuite marigo na ngwaci no wacoka kuo no ni ndacoka kuo aritida nyumba na kurumana ona ni eguka riu hau uguo riu ni eguka riu hau nja handu nguigua tondu nataheire ati araneganete kuu no ni mutumia marahitanitie riu agitua gukana mucito na kio ndiriku aratungirwo ni sandu tondu na mundu aikua indo ciothe weheretio tu indo tunini muritu wakwa riu uyu wi nyumba ri akoya sandu ciakwa agekira riu agacitiga hau nja riu agiuka ri ati ugire uguo no ye guku ekirithitie ni araigua ore othe ndiranegena guku megutha mothe tiruya tiwetu uguo ono uyu eguku ndagiuga mama uguo no uyu eguku ekirithitie ne aigure othe ndirauga no ndauga megutha mothe ndiu nikimekanite tondu kaingĩ na ndiendaga ni ndakinyire ndikwenda mundu uroka kunjira uria aramwe to naimite hu agathi akera atumia agathi agetha andu aria oi ni twindugu agathi riu akakimera akaria maundu moru muno akinjira akimera ndangijita mami ni ndiri wake uguo ni mamu wanyu urero ku ni mamu wanyu ni na kirathimo ndari na kirathimo giakwa kirathimo gako kina baba one kaburi muthuri waku athikitwo ku oku muci hau wajirire mugundo ucio mwawa kwaire atia mugundo ucio wari ni wa baba my father in law wari mugunda wa muthungu wi iria-ini wari mugunda wa muthungu na ria muthungu atuire guthie andu aria marutaga te wira kuu ri magituika magugure magikigura mari andu 32 riu my dad ari na share thini wa mugunda uriku mugunda ucio na tondu Naivasha na tiga ni ndiracenjia guturite na riwa ti kundu ngirima ri riu no na gukorwo ngono mutinangirie mwendie muthuri waku maciaritwo maraigana maciaritwo mari andu 7 anake 5 na iritu 2 na tondu riu father inu rake pass ndagikorirwo akigaya ri nona
watu akoga no ginya mugaire kinya iritu ugo tuganite turi andu mugwanja no kagairwo kinya iritu na ngagairwo ni maguteithagia uhoro ucio riu wathi kumakaira ni umakayagira ukamera uria mwana waku ahana kana tutige kwaria ndeto icio ni sawa sawa ni tuke turengere hau mwirore ni tukwaria baadaye na njuge uhoro ucio ni murito muno wa Margaret but uria ingikuria ni ati we okorwo we hau wina uteithio wa Margaret okite guku tondu gitumi kinene kia Jahu Galaxies ni haria mundu wothe okaga kuririra athikiririo ni ithue atungatiri nawe we hau ukaumana kiugo ni andu ingi muno mokite guku ona matari gia kuria mundu agoka akiriraga akainuka ari mukeru ni andu ingi mokite guku amwe ni gutunyo matunyitwo indo ciao makagia na guteithika uria mangika amwe magoka guku mundu ena indo no tonga munene no ndari undu angika no tonga ucio to ndai na thayu no kuma guku ukagia na andu mararia maundu ma kumuhe thayu na ni wega muno pia ni tondu andu aria manoka guku mari kirathimo kuri Jahu Galaxies mitwire monaga tukiheana ni andu matuheaga na ona indo iria ciothe twina cio guku na mawiko mega twikaga na andu ingi manona tugithiginya kucerera andu njera andu ingi manona tugithi kucerera andu aria marwarite ona atumia adigwa tugathi kumacerera nitukwenda gucokeria Penan Digital ngatho muno aria manarugama hamwe na ithue aria marutaga wira wa kubundithia andu kuruta wira na thimu na niyo itagwo forex trading ubataraga oro kumahurira thimu magakubundithia kwina intake irathi na mbere na kwina offer ya October urabatara kumahurira thimu 0707 037 795 0707 037 795 wa mahurira thimu ni meguguteithia maugaga atiriri urabatara o gukorwo uwi kuhuthira thimu ya smart ino ya kuhutia wakorwo ni ukuhota uguo ucoke ukorwo na kundu kwina stable internet internet ni ukuhota kuruta wira ucio uri orokuria uri no fundithio ona wibira-ini rimwe ukarutaga kawira kau ona ukirima ukorwo wi murimi ukarutaga kawira kau ona akorwo wi ni guthoma urathoma bata ni gukorwo ni ukinyitie miaka 18 na ni uyi kuhuthira thimu yaku ni njitagwo Pastor Jeruthiga tuma na mwari wa ithe witu Margaret na twamubatara ona ringi guku ni mucii no eguka nigetha muno kwanja twariririe ndeto icio cia ahunjia nigetha tuteithia ahunjia ni mareka uru muno tacio mamutunyite uguo ni tugoka ha nigetha tugie na horo wa kumaigirira king'ang'a-ini nigetha matige mitugo yo ya kuonaga kanya ati no uhuthirire mundu wa Ngai kana wetirwo murwaru urathi na cuba ya maguta ukamwenderia ciringi 8,000 kana mai na ihato na mauthi na boni cia kahura ati mwendagia ati nieko ati kana tiri ati agaite kundu arenda kwigwatira hakuna vitu kana ati athi maundu mangora tutikugweta mau ba mundu uragwetera haria mwena uria nginya micumari no tutikugweta uguo tondu yahota kundehera thina kidogo tondu wa maundu meri matatu but mambo ingine itoe kwa maandiko uipigirie muhuri tukira na Margaret Ngai akurathime Margaret amen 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 baraka sana amen